yathiĩte na mbere na gutetera Kenya na makiria aria mari mugunda-ini uria ukuruhanĩtio na mwonjoria kana ukuruhanĩtio na muteti wĩ gatũ na uria ũĩkaine ta Kĩrĩma na uria uri mwena wa Chuka na kuri ugĩte atĩ nĩ ũkorwo akinyitanĩra na ikari aria mari mwena ũcio itemi rĩa gũkorwo makĩaranĩria na famĩlĩ itiganĩte gwata ene mũgũnda ũyũ nĩguo gũkorwo magĩetha kĩhonia kĩa njĩra kana kĩa mũgũnda ũyũ maya mokĩte rĩrĩ thirikari irakorirwo kana thirikari kũgerera igoti irakorirwo yaruta mwerekera wa atĩ andũ arĩa othe maikaraga mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩtanĩtio na famĩlĩ ya mũteti wĩ gatũ Kĩrĩma makorwo magĩthamio kana magĩkorwo magĩthamio gwa kahinda ka ndukũ 60 ciũkĩte gũgĩkinyeria tarĩki 31 mweri-inĩ wa Gatumu mwaka ũyũ makorwo mathamĩte. Kama hizi hazikuangi tu vita yenye imetoka mahali popote. Vita kama hizi zinakuanga vita ambazo ziko na interest. Yes. Na mimi sina any political interest za hizi kwenyu kwa sababu mimi already mlishanichagua. Yes. Kwa sababu court pale kunaweza kuwa na so many interest. Kunaweza kuwa hata na political interest. Si ni kweli? So mimi kitu ya kwanza ni appeal. Nimeshaongea na mawakili, tutakutana nao tu appeal kwanza. Muwe na imani mkule Christmas vizuri. Kisha tuanze hii maneno next year. Tukiwa sawa kama kuna tingatinga kwa mlango. Si ni kweli? Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukiweka appeal, familia ya Kĩrĩma wakikubali negotiation yenye tunaanza nayo, appeal inaendelea, negotiation ikiendelea. Some of us here have high blood pressure, some of us here have ulcers, some of us here have even marriages are going to break as a result of this. So please look at this issue intuitively and make a decision. Mjuka, the smaller the body, the bigger the brain. Ninasema hivi, Choka ni estate kubwa, imeshika Wakenya wote. Ukitaka Msomali yuko Choka, Mkamba yuko Choka, Jaluo naomba the leadership. Ikianza na William Samoei Ruto, Vice President Gachagua, Bwana Sifuna, Governor Sakaja, tuko na babu hapa na Pasaris na viongozi wote Kados na kila mtu. Choka inaungua. Ako na interest fulani ama yao. Otherwise tunashukuru sana mheshimiwa babu. Tuko pamoja. Tunataka kama umbrella yetu bring leaders together. Tunaelewana. Haya ucio ni mũmbunge Babu Hwaiini na kuria thiĩte na mbere na kugatiria kunyitanĩra na famĩlĩ cia andũ arĩa marakirirwo makorwo magĩthama kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ riboti twathi na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo no atirĩ nganja iriho ũtũrĩa gũkorwo ĩkĩyumĩria tũkorwo tũgĩkũmenyithia kũngĩ na kuonia atĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Ũmbũi na ũrĩa arĩ mwena wa gĩcigo kwenye kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marokire kũrũrũngana kana kwambĩka mũrũrũngano magĩtetia gũtabanio gwa thũgũrĩ ya wendia wa njohi ngananie mwena ũyũ kũringana na aikari aya nĩ matarĩirie atĩ wendia ũyũ ũkoretwo ũkĩhanĩka kwa ihinda iraya na kuona atĩ rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ũgũku wa ũgitĩri. Ukiri ũguo nĩ mokirie na njĩra nene andũ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na wĩkinaĩ ũyũ makĩrĩkana atĩ ndukũ ciao nĩ ndare na arĩa othe megũkorwo makinyitĩkana na mahĩtia maya nĩ megũkorwo magĩikio kana magĩikio Kenya. Maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua athiĩte na mbere na kũrutĩra mũkana mũrĩro kana macibu akĩmera atĩ no mũhaka matigĩrĩre atĩ ciugo-inĩ ciao cia ũmbunge nĩ mahokia njohi ngananie. Aikari a itũra rĩa Kĩaũmbũi kanini na kanene ũmũthĩ nĩ meyumĩrĩtie na kũhithũkĩra mĩciĩ 5 ĩrĩa kũrerĩkana ĩkoretwo ĩtuĩkĩte imamu cia kwendia njohi cia ibango, bangi na ndawa cia kũrebia. Moigĩte thũgũri ĩno ya njohi cia ibango nĩ ĩcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa maraikara guoya na wagagu mĩciĩ-inĩ yao nĩ amu ekinaĩ acio maratharĩkĩra mathaa-inĩ ma utuku na kũiya indo ciao hamwe na mahiũ. Na tũrũrũnganĩte aba ta yuthi atumia na athuri nĩ gũkorwo twĩna ruo rwingĩ mũno, nĩ gũkorwo tũtiraraga nĩ ũndũ wa wendia wa changa ĩrĩa ĩkoragwo aba na bangi, na changa ĩyo ĩroneka ĩringagua kuma mũringo wa itũra rĩtagwo Kathita aba Kĩanda ĩkaindwa gũkũ. Nao endia changa ĩyo mokaga kũnyua itũra ritũ magĩtuiaga. Koguo nĩ tũraboya thirikari ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩbakuhĩ ĩtũtethererie tũkore nĩ twanina njobi ĩno tondũ ona anake aitũ gũti mwanake ũngĩ mwĩta kĩbarũa gwaku agakũrutĩra tondũ marokaga makathiĩ njobi-inĩ.
ana ndongerethia nguku kana ume otige nguku gwaku nja kana mburi itindaga muthenya ikiguimana nacio ona utuku tutikomaga ni turoria twita andu etura riri na tondu anake aitu ni oreru njobire no itura riri no twende ona ithi atumia anake aitu macoke micii ni mwetikira atumia ni mwetikira thuri macoke ni kuma na gicanjama umwe wa micii no thutha wa aikari nyina wa amwe a aria mararuga njohi ici undu uria naguo ucungiriirie mutumia ucio gwithara kumana na marakara ma aikari aria mehitete kungethanira na biashara eno hindi ya mururungano na mungururi uyu ona kuri uguo gutire mundu ona umwe wikirio ngono nemu ni megwitharite gatene mbere ya aikari kuhithukira micii yao 10 tumonaga makingira makauma magithekaga ndimenya makwa mekitwo te mathi kou no tubwe thirikari matuteithie to ni turateseka thiini wetura riri changai ngira guku na andu makumetore to kathita na tarunyo mundu to mebe warning mundu re kugeria kunina kunyita mundu na changaretete ge kuthamithia gwake ni andu ma county ya Embu itorire toritora ya kathita kwa no tubwe thirikari kwa thirikari ina binyero ngibotekeka itugitira andu metora riri ya Rupingazi Jokeina ward Gishugu tontu na thina mwingi muno mundu angirithia nyanguko ciothe irakuwa ciothe andu-ini ha Muthingi TV riakwa ni Wambui wa Wanjiku. Haya, riu tukiuma riboti-ini ona tuthi riboti-ini igi mehariria kana mahariria maigeranio cia gibũrũri-ini ati arutwo aria maraikarira igeranio cia KIPSEA mwena KCPE magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩambĩrĩria mehariria mao tarĩki 20 na nginyagia tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ mbere ya kwambĩrĩria igeranio ciao mũthĩ wa Jumatatũ ya tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ. Arutwo aria maraikarira igeranio ciao cia KCSE na hamwe na practicals no irathie na mbere na kwambĩrĩria igeranio cia theory igitanywo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte. Namba ya arutwo aria maraikarira igeranio ciao nĩyonekanĩte gũkorwo ikĩongerereka kuona atĩ arutwo aria maraikarira igeranio ici rĩu irũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 20 kana gĩcunjĩ kĩa 2 yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2.17 harĩ igana. Arutwo a KCPE makĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 13.74 harĩ igana, na arutwo a KIPSEA makĩonekana kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 7.9 harĩ igana. Haya, tukiuma ndereti-inĩ ĩyo tũthiĩ na mbere nĩ atĩ nayo ndereti ya mũcirithania wa igoti inene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Karambo Koome nĩonekanĩte gũkorwo gĩkĩamũkĩrwo na motungata matiganĩte arĩ hamwe na gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata matiganĩte, kuona atĩ ndereti yake ya andũ arĩa makoragwo makĩyendia kĩmwĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩrwo na njĩra itiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo mwandĩki witũ Ng'endo wa Njogu nĩahotete gũcera ari hamwe mucii munene wa Kenya Nairobi gukorwo akianĩria na Kenya igũrũ rĩao na kũmenya mũhwa wao nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mĩario ya Martha Karambo Koome na kũrĩa augĩte atĩ andũ arĩa makoragwo makĩendia kĩmwĩrĩ matigwo nĩ gũkorwo makĩtangwo kuona atĩ ona wa Kenya. Thutha wa mũcirithania munene Martha Koome kwandĩkithia watho wa andũ arĩa makoragwo makĩyendia kĩmwĩrĩ metĩkĩrie gwĩka ũguo matekũrio kĩũria nĩ mũndũ, rĩu ndereti ĩno nĩ ĩtumũrĩte mawoni ngũrani na maya nĩ mamwe ma mawoni kuma kũrĩ mũingĩ. Na ukahaba hata kwa Biblia imeandikwa ukahaba, hata kama Yesu alinini ule mwanamke, hapana, ukahaba ikubaliki. Hiyo kazi ni kazi, lakini mbona ufanye ukahaba na unaweza patiwa ile haki yako? Kuna ukimwi imemaliza watu na ilikuwa ni sababu ya ukahaba. Ukimwi ikamaliza watu sana. Mambo ya ukahaba ukahalalishwa haiwezi kuwa mzuri Kenya. Inaweza zidi kuharibika. Naona ikiwa sawa. Juu kama saa hii wakileta iuzwe hapa mimi nitanunua tu. Juu hiyo ni kazi. Kazi imekosa hapa Kenya. Kuna kazi, sasa wacha wafanye hiyo kazi. Lakini watusaidie na madawa ya kukinga, ikiwa hivyo anapewa ile madawa ya 24 hours. Mimi naona itakuwa sawa. The moment amehalalisha hiyo kitu hiyo ni kama anazidi kuharibu society. So sijapendelea hiyo kazi, lakini hata kama siwezi taka mtoto wangu afanye kazi kama hiyo. So mimi naweza penda ipigwe marufuku tu. Si mbaya kwa sababu mtu anatafuta vile atakula na watoto.
So hata ionekani kama mbaya saa hii, imekuwa tu mtu atafute vile atayataka. Naona tu ni sawa because sasa hakuna kazi Kenya saa hii, hata hiyo ni sawa tu. Riu muingi umwe urenda andu makorwo magitikirio kwiyendia kimwiri matekurio kiuria makiuga hau niho megwatagirwo boco wao no angi marauga ndwitikiritio nginyagia kirikaniro-ini. Ngiribotera Muthingi TV ndi muciini munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Ng'endo wa Njogu. Ngatho cia mwana mundu gwitwo ti Ng'endo wa Njogu. Kamiti ya bunge na makiria gibururi igimainie na ugitiri ro hamwe na kana ugitiri ro hamwe na ngwataniro na mabururi mangi iria itongoretio ni mubunge wa Belgwet Nelson Koech yambiririe kugereka kabiro maborithi 27 na aria marikitie gukorwo makiamurwo. Kamiti no niendekithitie gutariria undu uria kana undu uria ukuguna bururi wa Kenya hamwe na mabururi maria maturigiceirie, akiuga ati ni undu gucungireria biashara gukorwo ikiaranduka na njira iria yagereire. Maina wa Mushoe aratariria thutha wa mabũrũri 27 kwamũrwo kũrũgamĩrĩra Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya bunge ya gĩbũrũri ĩgimaine na maũndũ ma ũgitĩri na ngwatanĩro ya bũrũri ũyũ na mabũrũri mangĩ nĩyambĩkĩte kũmathũrima kũrĩa ana ao ũmũthĩ macoketie ciũria marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩguo gũtabania ũigĩrĩrĩki wao harĩ ũrutĩre wa wĩra ũyũ. Because in terms of diplomacy, economic and commercial diplomacy is an issue of pushing the interests of your country so that you can create a balance. Hamwe nao ni Barothi Isaac Parashina gitanyo kurugamirira Kenya bũrũri-inĩ wa Nigeria. Wabici ĩno ĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Abuja. Janet Mwawasi Barothi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda. Tamunyiri akirugamirira Kenya bũrũri-inĩ wa cikaro cia wabici-inĩ cirĩ mũciĩ-inĩ wa New Delhi. Ũndũ ũmwe na Jane Wairimu Barothi wa Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa. People to people, business to business, cement relations between countries, and also to market yourselves, to undertake also part of public diplomacy through digital space. Kamĩtĩ ĩno ĩkorirwo ĩkĩmagereka gabiro kũhetũkĩra kũmoria ciũria cia ũrĩa makũgacĩrithia ndũgũ gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũhũri wa biacara. No Janet Mwawasi nĩakorirwo na ihinda iritũ kũihũria ciũria cia amemba a kamĩtĩ ĩno ciĩgimaine na ũhĩgĩrĩru wake wĩgimainie na maũndũ ma ngwatanĩro ya mabũrũri kumana na ihinda inini rĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra ũyũ. And then there's the question on how you will raise the trade balance so that I don't get comfortable. I believe that there's a lot more to be done. It's already in our favor, but that's not enough. We can always do more. We will, if approved, or, once I take up the position, if this Honourable House permits, we will look at having more marketing strategies in Rwanda for our products and goods and products. Ũthũrimi ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio nginyagia tarĩki 4 mweri-inĩ ũkĩte. We had about medical tourism, but we want this change to medical diplomacy, such that both countries benefit from this. Right now it's one-sided. Ngiribotera Muthingi TV njĩtagwo Maina wa Mushoe. Na gĩtĩo kĩnene Mwiroreri wakwa tombe twĩkĩrie ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo nĩ tũracokereria.
nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema megeka na ngomia kini wira uria ndiraga na guko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Muturire-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom ndangimenya ngoma nake tikihi sekemwe na ngoma tikihi nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo ya gutherema. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 358 kana utwandikire email nio sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya.
nako kaguru karime gatihana kari muhu nake magari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kini wira uria ndiraga naguo guku niyo nitutamburaga kĩyo gitu na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ akai kunyita ugeni guku kwa muthingitithi nikĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Haya, gathoshe mwanya ni twacokereria mwiroreri wakwa na riu tugithi na mbere ni ati munini wa president Rigathi wa Gachagua na ari kuria bururi-ini wa Belgium na kuria ambikite mucemanio wa Gateway Summit na kuria harikitie gutungana ro hamwe na Kenya aria maikaraga bururi-ini wa Belgium. Gukiri uguo ni athiite na mbere na kunyiriria ati thirikari ni gukorwo igithingata mieke itiganite ya mawira agithi na mbere na wikia ritana kuri ikariria maikaraga mwena uyu metikire gutigirira ati ni maigithia guku bururi-ini. Akiaria ari bururi-ini wa Belgium munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua niikitie ritana kuria Kenya aria mari mabũrũri-inĩ ma diaspora muno bururi-ini ucio makoragwo makiigithia mbeca ciao Kenya niguo kurehe uthii wa na mbere mucii na ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmacokeria macokio. To engage you on the Kenya Kwanza vision for the diaspora nation for synchronized approach to developing our motherland. Oho ni mathingatĩte gũkorwo makinyita itemi harĩ mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri-inĩ, mũbango ũrĩa thirikari ĩtanyĩte gũteithĩrĩria Kenya gũkorwo na cikaro njega na thogora mũbacĩrĩre. Gachagua ni athire na mbere kwiranira ati thirikari ya Kenya ni thingatite muno ũhoro wa Kenya aria maikaraga mabũrũri ma nja no gwĩkahingũra rũhonge rwa kũmathaitĩra kĩrĩa ta kĩonania kĩa ũrĩa thirikari ĩmoyagira marĩa bata na rũrĩa rũngĩmateithĩrĩria mangĩtua kũigithia kana kwambia biacara. Establish the State Department for Diaspora Affairs to closely work with you in addressing your specific issues and unlock your investment potential. The Ruto administration is also working to facilitate and sustain seamless consular services such as application and renewal of passports, IDs, and other government documents with the e-government approach as a priority. Gachagua cerete bũrũri-inĩ ũcio kũrũgamĩrĩra mũtongoria wa bũrũri mũcemanio-inĩ mũnene wa Gateway Summit, icera rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩrĩ rĩa ũguni hamwe na kũgacĩrithia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjĩrĩ. Haya, good. Thegio mundu gwitwo Bashia wathani wa matura gicigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ũgĩtongorio na mũnini wa county commissioner wa gĩcigo kĩu Linus Rotuku nĩ rũĩkĩtie kũhobanĩria gĩbanda kĩmwe arĩ mwena wa Mchanganyiko na kĩrĩa kana na gũcoka gũkĩmomora nĩ kĩrĩa kũrerĩkana atĩ koretwo gĩkĩrugĩrwo njohi cia ibango. Rwamboi na ũrĩa nĩ mwene gĩbanda kĩu gĩtĩ atĩ gĩbanda gĩake gĩtirarĩ na kĩndũ kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa arakorirwo agĩka kana arakorirwo gĩtabania ũndũ ũyũ nĩ marakorirwo magĩitĩrwo maabitha borithi. Mũndũ gwĩtwo ti Wachege wa Njohi nĩ aratarĩria. Utongoria wa matura gĩcigo-inĩ kĩa Bahati nĩ ũhobanĩirie gĩbanda kĩmwe mwena wa Mchanganyiko na gũkĩmomora kĩgĩkwĩrwo gũkorwo gĩkĩenderio njohi cia ibango. Kuringana na mwene gĩbanda kĩu Mĩrĩ wa Mbũi augĩte atĩ akoretwo amomoreirwo gĩbanda kĩu maita matatũ no rita rĩrĩ aragĩakĩte werũ nĩguo kwambĩrĩria biacara ĩngĩ. Nilikuwa nimeweka kilabu akachomaga nikawachanaga naye. Ninaomba nipewe barua kwingine.
Sasa wanakataa, wanaambiwa lazima nipewe barua ajili ya kuna sheria yote. Kuna wenye wanakubalisha wauze pombe bonoko kwenye wanaokotaga pesa. Ndetono ni nyititwo baru ni muingi itura-ini riu makiuga ati Wambui arakite gibanda kiu niguo ambiririe biacara ingi kuona ati ni acenjetie hari biacara ya wendia wa njohi cia ibango na uguo ti kihoto kumomorerwo gibanda kiu. Huyu Wambui yenyewe alikuwa muuzaji pombe na alikuwa brewery, lakini alirudi akawacha. Sasa tunauliza serikali hii ya Ruto, Gachagua na Ruto, si mtusaidie. Ni Jambi na ninauliza kama club tu ni moja inaweza haribiwa, vilabu huku ni nyingi. Huyu mama aliwacha pombe, alikuja akachomewa mara 2 na akawacha pombe. Wakati aliacha pombe akajenga hapa tena aweke kazi nyingine si ya pombe. Makiria aikari acio maugite ati njohi cia ibango no cirendio nginyagia irabu-ini ingi na uguo maabitha acio matibatie guthutukania Wambui na makiria makiongerera ati ndawa cia kurebia no cirendio no indi maabitha aya makamukira mahaki. Hiyo si haki, hiyo si haki. Pombe ziko, ukianzia hapa uende hizo barabara yote hivyo utakuta mahali wanauza pombe hizo, pombe bonoko kwenye wanokota pesa. Vilabu zote zibomolewe na zimalizwe, lakini si mtu mmoja aonewe. Tunauliza ana right ya kuweka kazi nyingine. Andu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Wanjohi. Haya, na riboti ni ya muthia ni ati ndũrĩrĩ cia Laikipia rũgongo ikoretwo ikigĩa kĩgĩna kĩnene na makĩria kĩa mũigana wa ciringi milioni 36 kuma ũciarithania wa rĩera rĩa carbon kuma kũrĩ nyeki ĩrĩa ĩkũraga nyanjara-inĩ itiganĩte. Mũhiano mwega arĩ rũnyanjara rwa Naibunga. Kĩgĩna gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ mabũrũri ma nanja itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩethaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Aikari a Laikipia nĩ mahũngĩire biacara ĩngĩ ya ũrĩithia wa mahiũ thutha wa mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri, rĩu makĩhĩmbĩria ritana rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto wa ũciarithia na wendia wa carbon ĩrĩa kwa rĩu mamũkĩrĩte mũigana wa milioni 36 kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma nja marĩa macũngagĩrĩria harĩ ũgarũrũku wa rĩera. Hĩndĩ ya kũngũĩri wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, ũmwe wa arũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Naibunga rũrĩa nĩ rũmwe rwa nyanjara iria ikũraga nyeki ya gũciarithia rĩera rĩa carbon mekĩte ngarano ya nyeki ĩno gĩcigo kĩmwe magĩtigarĩria mahiũ mao, njĩra ĩrĩa maugĩte ĩna kĩguni harĩ mĩtũrĩre yao. Kwa hii pesa ya carbon sisi ni beneficiaries kama kwa services. Hii pesa ambayo tunapatiwa, kuna watu hata kama tunalemeka ati tupatie pesa ya carbon, sisi tuna beneficiaries wa carbon project, tunapata pesa kupitia conservation ya nyasi, tuna conserve nyasi, tunatengeneza improvement yetu, tuna make sure sasa kuna mvua namna hii tunafanya mpango ya grazing ya wanyama. Kwa hivyo tunapatia nyasi yenyewe kwa upande mmoja na nyingine, alafu upande mwingine nyasi tunakula, na hiyo inawezesha Aya, gucuge muhera na gĩtĩo kĩnene Mwiroreri wa Muthingi TV kumanagia na mamwe ma mathĩna marĩa magĩkorwo makĩhanĩka. Hau nĩho tũkwamba gũkorwo twĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wonagagia gĩtũkinyanĩria ncemania mũthenya wa rũciũ gĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati.